Ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ĩngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Rĩrĩa tũrahoya nĩ tũkoragwo na ũkuruhanu wa wendo na Ngai igũrũ na thĩ. Niĩ no coro ngũhuha, wa kũigua aũigue. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, Jehova teithia andũ aku na ũmahe roho wa gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church na ũrĩa ũtongoragio nĩ Archbishop John Gĩthiri maragwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 3 January mwaka wa 2025. Ndeteria mũthuri waku muoyo tondũ nĩguo nguĩte. Ndeteria mũtumia waku muoyo tondũ nĩguo nguĩte. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndaregana na roho wa gĩkuũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rĩgatabanĩrio kũrĩa Mother Church, Ngomongo, Marurui Center. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twagũthaitha twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ, gĩkũũre andũ othe maruo-inĩ, gĩkũũre andũ othe mathĩna-inĩ. Tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthiri, tũrike thĩinĩ wa mahoya tũkĩhoera ciana citũ. Ugai nĩ twarega na ciana citũ. Ciana citũ itiĩrutĩka magongona, na ciana citũ ci guoko-inĩ kwa Ngai. Ciana citũ itikũra ciacoka mathukuru, na itigũkuĩra mathukuru-inĩ macio marĩ. Twatigithũkania ciana citũ na ikuũ cia mĩthemba yothe, kuma rĩu nginya mũico wa mahinda. Mĩoyo ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte, ĩno nĩ twarega nayo. Twakararia magongona mothe ma hoi mĩhianano. Na mwaka wa 2025, mĩbango ĩrĩa yothe mũbangĩte nĩ ndabangũra. Tũmarathime. Njĩtĩkĩria ndathime ciana ici na maguta matheru marĩa matuangaga macoki mothe ma ndaimono. Maguta maya Mwathani reke makũgocithie. Ndametĩria ũgitĩri, no timo mangĩrũgama ithenya-inĩ rĩa thakame ya gatũrũme. Nĩmo matuangaga na magathũkangia wĩra wothe wa ndamathia. Ciana ici ikĩgerera magongona-inĩ matoĩ, hinya wa maguta ũgatuanga kĩgongona kĩu. Ciana ici ciĩ mathukuru-inĩ marĩa matoĩ mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ĩrĩkũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũkagitagĩra ciana ici gĩkuũ-inĩ kĩa mwaki na gĩkuũ-inĩ kĩa mĩtino ya barabara, gĩkuũ-inĩ kĩa ndwari itaramenyeka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na oroho tũmetĩrie kava ĩrĩa yumanaga na kũrĩ Jehova mwene hinya wothe, makĩharĩrĩria gũcoka gwata ona arĩa maraingĩra kĩrathi gĩa form 1. Igongona rĩrĩ rĩtĩkĩre Ngai, ndahoya ũthererie moko maya makwa na thakame theru ya gatũrũme, kĩrĩa ngũrathima ũrathime. Nĩ thengiũ nĩ kũrekererio thĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Njĩtĩkĩria nyamũre ciana ici na ndĩcirathime na ndĩcitigithũkanie na mbara ciothe Mũrungu ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ririkana nĩ tarĩki 3 January mwaka wa 2025 kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro itũra rĩa Ngomongo. Ndũkanatĩre na Ngai arokũrathima. Amen. 31st December mwaka ũyũ wa 2024. Eithu acio. Happy New Year. Barabara ciothe ikarora kũrĩa Mother Church itũra rĩa Ngomongo, tũkĩnyitanĩra hamwe nawe igongona-inĩ rĩa kũrũgia mwaka nĩyo overnight kesha. Tukiagarara mwaka muthenya wa umuthi na andu aingi moigaga kuruga kurugia mwaka gutagarara mwaka we o uria uga menya ni mandiko. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo rĩrĩ rĩa anointing service na rĩgatongorio nĩ Archbishop John Gĩthiri wa Theophilus Church na Theophilus TV handũ hothe thĩ ya rũma. Maguta maya twamathĩrĩria hinya mwerũ matikaingĩra ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ ũramorota kana amohe. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ gĩtingĩrumĩka na gĩtingĩoroteka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya na kũmũgoca Ngai. Mbele zako Tũrathimwo na maguta matheru tũkĩingĩra mwaka mwerũ. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, nĩ twamũkĩra igongona rĩrĩ, nĩ twamũkĩra igongona rĩrĩ, twambararia maguta maya na kũrĩ we, twambararia maguta maya na kũrĩ na we, twamatheria na twamatheria, na twamamũra na twamamũra na thakame theru ya gatũrũme. na thakame theru ya gatũrũme. Reke matuĩke ũteithio mĩikarĩre-inĩ itũ Reke matuĩke ũteithio mĩikarĩre-inĩ na matuĩke ũteithio mũtũrĩre-inĩ witũ, matuĩke ũteithio mũtũrĩre-inĩ, matuĩke ũteithio igongona-inĩ citũ, matuĩke ũteithio igongona-inĩ citũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. na Ngai Roho Mũtheru. Tũrathĩrwo ũhoro wa mwaka ũrĩa ũroka. Hiotorania twarana na niĩ mwaka-inĩ ũyũ wothe na mahinda marĩa megũka. Oroho makĩria tũihũrĩrwo na kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Indo iria ũhetwo nĩ Ngai itigatuĩke cia gũtegana. Mwathani arogocwo. Matharaita marĩa ũhetwo nĩ Ngai matigatuĩke ma gũtegana kana ma kwarĩra andũ wabu tondũ wĩna level, tondũ wĩna scale. Hekarũ ĩna riri wa Ngai nĩ gũthahio, mũtiuge na hinya. Mwathani arogocwo. Hekarũ ĩna ũtugi wa Ngai nĩ gũthahio. Hekarũ ĩna nginya ũtonga mũnene mũno wa Ngai nĩ gũthahio. Ririkana nĩ tarĩki 31 mweri ũyũ wa December kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka tũrathimwo hamwe. Thikĩrĩria inamatu na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa tũrahoya nĩ tũkoragwo na ũkuruhanu wa wendo na Ngai igũrũ na thĩ. Niĩ no coro ngũhuha wa kũigua aũigue. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, Jehova teithia andũ aku na ũmahe roho wa gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church na ũrĩa ũtongoragio nĩ Archbishop John Gĩthiri maragwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 3 January mwaka wa 2025. Ndeteria mũthuri waku muoyo tondũ nĩguo nguĩte, ndeteria mũtumia waku muoyo tondũ nĩguo nguĩte. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndaregana na roho wa gĩkuũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rĩgatabanĩrio kũrĩa Mother Church, Ngomongo Marurui Center. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twagũthaitha twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ gĩkũrĩ andũ othe maruo-inĩ, gĩkũrĩ andũ othe mathĩna-inĩ. Tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthiri, tũrike thĩinĩ wa mahoya tũkĩhoera ciana citũ. Ugai nĩ twarega na ciana citũ. Ciana citũ itiĩrutĩka magongona, na ciana citũ ci guoko-inĩ kwa Ngai. Ciana citũ itikũra ciacoka mathukuru, na itigũkuĩra mathukuru-inĩ macio marĩ. Twatigithũkania ciana citũ na ikuũ cia mĩthemba yothe, kuma rĩu nginya mũico wa mahinda. Mĩoyo ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte, ĩno nĩ twarega nayo. Twakararia magongona mothe ma hoi mĩhianano. Na mwaka wa 2025 mĩbango ĩrĩa yothe mũbangĩte nĩ ndabangũra. Tũmarathime. Njĩtĩkĩria ndathime ciana ici na maguta matheru marĩa matuangaga macoki mothe ma ndaimono. Maguta maya Mwathani reke makũgocithie. Ndametĩria ũgitĩri no timo mangĩrũgama ithenya-inĩ rĩa thakame ya gatũrũme. Nĩmo matuangaga na magathũkangia wĩra wothe wa ndamathia. Ciana ici ikĩgerera magongona-inĩ matoĩ, hinya wa maguta ũgatuanga kĩgongona kĩu. Ciana ici ciĩ mathukuru-inĩ marĩa matoĩ mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ĩrĩkũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa ũkagitagĩra ciana ici gĩkuũ-inĩ kĩa mwaki na gĩkuũ-inĩ kĩa mĩtino ya barabara, gĩkuũ-inĩ kĩa ndwari itaramenyeka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na oroho tũmetĩrie kava ĩrĩa yumanaga na kũrĩ Jehova mwene hinya wothe, makĩharĩrĩria gũcoka gwata ona arĩa maraingĩra kĩrathi gĩa form 1. Igongona rĩrĩ rĩtĩkĩre Ngai, ndahoya ũthererie moko maya makwa na thakame theru ya gatũrũme, kĩrĩa ngũrathima ũrathime. Nĩ thengio nĩ kũrekererio thĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ, njĩtĩkĩria nyamũre ciana ici na ndĩcirathime, na ndĩcitigithũkanie na mbara ciothe Mũrungu ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ririkana nĩ tarĩki 3 January mwaka wa 2025 kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro itũra rĩa Ngomongo. Ndũkanatĩre na Ngai arokũrathima. Amen. Jesu nĩ mũrĩithi na mũhonokia wa muoyo wakwa, na nĩ ndatinda na thayũ na gĩkeno. Harĩa ndatinda ũtungata-inĩ nĩ ndatinda na thayũ na gĩkeno. Mwathani arogocwo mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani niĩ nawe, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Tũratungata mũthamaki wa athamaki, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ũrĩa andũ aingĩ matendaga kũigua ona kana kũmũthikĩrĩria, no nĩ thĩna wao tondũ nowe ũrĩtorania na nĩwe mũtorania na nĩwe ũgũtũra atoranĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ihinda rĩrĩa tũrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra kuga kana kwaria ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, na arĩa marĩ ũthamaki-inĩ wa Jesu Kristo matikae kũgĩa na guoya, matikae kũgĩa na kwĩnyarara kana na kwĩmena, nĩ tondũ nĩ wega kwaria ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Thĩ ĩno ndĩratwendera maũndũ mega na ndĩratwĩciria meciria me thayũ, no kiugo kĩa Ngai witũ gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime mũno mũno ona amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũthiĩ na mbere na kiugo kĩrĩa Ngai witũ atwĩhokeire na tũthome, na nĩ ndĩramenya nĩ ũraririkana twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩkũ, na nĩ ndĩramenya nĩ ũramenya harĩa tũkinyĩte, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Mwathani arogocwo. Arĩa marĩ mabũrũri ma na nja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, o harĩa ũrĩ, ũmĩrĩrie tu nĩ tondũ wa Mwathani, ũkirĩrĩrie tu nĩ tondũ wa Ngai, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Rekei tũhoe. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndakũhoya na ndagũkumia hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndaigua kũnyiha mũno Mwathani, ngĩhoya kũhera mũno, na Ngai kĩgongona kĩa ma ngĩkwĩra ũtũririkane tu na ũtũtoranĩrie. Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Jesu mũthamaki wa thamaki, ũrotĩo na ũrokumio maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ we Ngai ũtacenjagia, nĩ thengiũ we Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ thengiũ we Ngai ũtokagĩria gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ tũkwanĩrĩra mũno tuge na nĩ tũkuga ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, na ũhoro wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa twendete na ũrĩa tũrongoragia. Twĩ moko-inĩ maku Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Thĩ ĩno no yagũũkĩrĩire o na rĩrĩa warĩ kuo, ũkĩambwo mũtharaba igũrũ na ũgĩtooria gĩkuũ na kwa ngoma. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. O na rĩu ũrĩ ũthamaki-inĩ matireciria nĩ ũtooranĩtie, mareciria o na magaikara metereire ta ũroka rĩngĩ. No ũroka gũthamaka na ũroka kũheana igai, na ũroka kũheana muoyo wa tene na tene. Ngai wakwa Mwathani wakwa thambia meciria maitũ o na ngoro citũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesu mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesu ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Jesu mũthamaki mũnene wa anene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Twĩ niĩ hamwe na athuri aya na atumia aya na airĩtu na anake ona ciana cia ngenge aya ũtũgomithanĩtie haha mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani twĩ njĩra-inĩ ciaku. Arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa tha ciaku. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa ũnene waku. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ moĩ kũharagania, o na nĩ moĩ gũtiira wega. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, wee Jesu, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, wee Mũthamaki wa athamaki. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ĩtĩkĩra tu kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ tũkĩingĩra ũrutani-inĩ witũ Mwathani. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ njũĩ wĩ Ngai na nĩ ũgũkorwo ũgĩtũthomithia kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Jesu Mũthamaki wa athamaki thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. Wĩhokeku waku nĩ wa gũtũũra muoyo we Jesu mũnene wa anene, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai Mũthamaki wa athamaki. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire, nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia mũno. Nĩ ndakũnenehia mũno Mwathani Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũrutani nĩ waku, ũheani nĩ waku na gũtugana nĩ gwaku. Ngai ũnene nĩ waku na ũthamaki nĩ waku. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega mũthamaki wa athamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra ĩtĩkĩra tu gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra tu gũtuonia njĩra iria tũbatiĩ nĩ kũgera, kũgerera kiugo-inĩ gĩaku, na ũtũhe roho wa ũũgĩ na ũtũhe roho wa ũkuũku, nĩgetha tũkuũke na tũgĩe na roho wa ũmenyo na wa ũũgĩ, nĩgetha tũkindĩrie kiugo-inĩ gĩaku na tũkirĩrĩrie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, amen, amen. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ wega kũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai na gweterera Ngai maũndũ-inĩ o mothe na kwĩhoka Ngai. Ũngĩhoka Ngai Rũgendo nĩ rũhũthaga, Mwathani arogocwo. Ũngĩeterera Ngai, rũgendo nĩ rũhũthaga. Ũngĩtwarana na Ngai, rũgendo nĩ rũhũthaga, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana, mũndũ wothe wĩ mĩtambo-inĩ o harĩa ũratũnyitĩra ũrĩ, Ngai akũrathime mũno. Na Ngai akuonekanĩre maũndũ-inĩ o mothe, na Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe nawe, na etĩkĩre gũtwarana hamwe na niĩ. Ngai witũ nĩ atũhei roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, nĩ tondũ wa ruo rũrĩa rwĩkuo thĩ, na nĩ tondũ wa mathĩna marĩa mekuo mũhuro wa riũa. Mwathani arogocwo. Na tondũ andũ biũ biũ nĩ mainamĩrĩire mĩhianano, andũ biũ biũ nĩ mambararĩtie ngai ng'eni na matiretigĩra. Bwana asifiwe sana. Matiretigĩra ũhoro wa kwambararia mĩhianano, matiraigua mena thĩna ũhoro wa kwambararia mĩhianano, matiraigua mena thĩna. Na okorwo kũrĩ ũndũ ũgũtũma tũherithĩrio nĩ Ngai, nĩ ũhoro wa kwambararia mĩhianano. Bwana asifiwe sana. No korwo kũrĩ ũndũ ũgũtũma thĩ ĩng'aũranio, nĩ ũhoro wa kwambararia mĩhianano. Anene mareciria o ũrĩa mangĩtũũra ũnene-inĩ na ũthamaki-inĩ. Na angĩ mageciria o ũrĩa tũngĩtũũra twĩ ngombo. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ũthamaki rĩngĩ ũkĩritũha. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ũthamaki ũkĩgĩa hinya. Tondũ thĩ ĩno yendaga, andũ amwe mendaga tũkorwo twĩ ngombo ciao na gũtingĩhotekeka. Na thugundo yothe ĩrathugundwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya ĩtagĩrĩire ĩkoniĩ mwananchi wa kawaida ya kũmũhinyĩrĩria ya kũmũhatĩrĩria, Ngai witũ arogarũrania tondũ nĩ Ngai. Na Ngai arotigithũkania na spirit yothe ĩngĩthũkia na ĩngĩharagania wĩra wa Ngai. Andũ arĩa matarĩ hinya na andũ arĩa matarĩ ũhoti matihotaga kuona mũndũ wa kũmatetera ona kana mũndũ wa kũmarĩrĩria. No andũ arĩa marĩ na maitho ma kuona ma kĩĩroho nĩ mahingũrie maitho na mone, mamenye thĩ ĩno ya Ngai nĩ kũrĩ andũ marenda kũ dominate kuo, na wathani na hinya na ũtonga ikorwo i moko-inĩ mao, nĩgetha mahote gũtawara andũ arĩa marĩ mũkuru kwa Njenga, andũ arĩa marĩ haha Gĩthogoro, andũ arĩa marĩ Korogocho na kũrĩa kũngĩ, na slums iria ingĩ ona ta kũrĩa tũkoragwo na kĩgongona Njatha-inĩ, gũkorwo nĩ kũratawarwo nĩ andũ fulani. Hinya wa Ngai witũ ũronekana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, na ũtorania wa Ngai witũ ũronekana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Kwĩ handũ ndarĩtie na ngĩaria mũno no ngĩaga kũiguo na ngĩaga mũndũ wa gũthikĩrĩria. Na andũ amwe a arĩa nderire nĩndamaheire ũhoro, no ngĩmera ihinda nĩ ikinyu mũndũ wa gũtua matua ma gũtungata Ngai atue, tondũ wathani na hinya na ũtonga nĩ iroka moko-inĩ ma andũ amwe, nĩgetha kũgĩe na andũ marĩtũraga mainamagĩrĩra o ta Ngai, Na kũgĩe na andũ marĩtũraga matawaraga arĩa angĩ. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, tondũ andũ arĩa mena matũ ma kũigua ona maigua matirĩ ũndũ mareka, ona mona gũtirĩ ũndũ marahota kuga, nĩ tondũ andũ nĩ ta mohetwo meciria, nĩ tondũ andũ nĩ ta mohetwo, nĩ ta manyitĩtwo mĩgwate, na kĩrĩa kĩambire kũnyitwo na kĩrĩa kĩambire kuohwo nĩ ũthĩnjĩri wambire kũhatĩrĩrio thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Roho wa ũtaũku na roho wa ũũgĩ ũkĩaga, Roho mũtheru wa Ngai agĩthama thĩinĩ wa andũ nĩ tondũ wa gĩko kĩrĩa tũhandĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ wa ũmaraya ũrĩa tũrĩ naguo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ wa waganu ũrĩa tũrĩ naguo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ wa kwĩrirĩria anake na airĩtu, atumia ene na athuri ene twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Roho ũcio waikio thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ na wahurunjwo, nĩ kũrĩ andũ makenire tondũ nĩ mahotire gũikarĩra ũthĩnjĩri na nĩ mahotire gũikarĩra kiugo kĩa Ngai, nĩ mahotire kũgarũrania maũndũ ũrĩa meciragia na ũrĩa mendaga. Roho mũtheru wa Ngai nĩ arĩ na ruo mũno na nĩ arĩ na kĩgirĩko kĩnene nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa tũrĩ. Na ndoiga ũhoro ũyũ arĩ ũrathi na nĩ ũgũkinyanĩra na nĩ ũkũhinga ũwĩoneire na maitho. Na ũndũ ũcio no njarĩtie rĩngĩ na rĩngĩ na ngoiga, nĩ kũrĩ andũ marerirĩria ũtonga ũcio wĩ mũhuko-inĩ waku makorwo nĩo maraũtawara. Nĩ kũrĩ andũ marerirĩria kĩbanda kĩu wĩ nakĩo makorwo nĩo maragĩtawara. Ũkoragwo wĩna kĩbanda na wĩna ũtonga no wĩ rungu wa mũndũ fulani, wĩ rungu wa gĩtonga fulani. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ũrohora bũrũri ũyũ tondũ ũkombo ũrĩa ũikĩtio thĩinĩ waguo nĩ ũkombo ũtangĩerereka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩ ũkombo andũ matangĩhiũha gũtaũkwo tondũ mambĩte kũnyitwo mĩgwate na meciria. Nawe Ngai ũiguaga tha, nawe Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Mĩbango yothe ĩngĩkorwo ĩkĩbangwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame, yothe nĩ ndamĩgarũrania nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We wĩ Ngai ũthamakagĩra andũ ake. Isiraeli rĩanyitwo mĩgwate rĩtiataũkirwo. Isiraeli rĩrĩa Musa makũragwo ũkombo-inĩ matiataũkirwo nĩ kũhinyĩrĩrio marahinyĩrĩrio nĩ Firauni. Monaga wĩra wa gũthĩa ndoro na gũkia ndoro make maturubarĩ tarĩ o ũndũ wa kawaida. Monaga ũhoro wa kũrenga nyeki tarĩ o ũndũ wa kawaida. No rĩrĩa Musa aciarirwo na agĩkũra na akĩgimara, nĩguo marũthĩrĩirie na makĩona ti itherũ ũndũ ũyũ ti wa kawaida. Tondũ akaburu na nyabara arĩa mamatawaraga nĩ mamakomeire mũno na nĩ mamaikarĩire mũno, nĩguo kiugo gĩaku kiugaga. Nĩ mamahatĩrĩirie mũno Mwathani. Akaburu arĩa mathingatanĩte na ithuĩ makana-inĩ maitũ nĩ aingĩ mũno Mwathani, na nĩ matũthiũrũrũkĩirie mũno. No andũ aya aku matirataũkwo na matiranyita. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, wee ũgitagĩra andũ arĩa marĩ aku. Ũngitĩre na ũmenyerere na ũndeithie, na ũngitĩre nĩ tondũ wa tha ciaku na ũnene waku. Mũgambo ũyũ ndaũikia rĩera-inĩ, wa kũigua igue, wa kũnyita nyite, wa gũtaũkwo ataũkwo, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Atĩ nĩ tũnyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ arĩa marĩ hinya, nĩ tũnyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ arĩa karaũ, no we wĩ Ngai ũteithũraga andũ arĩa marĩ ake. We wĩ Ngai wohoraga andũ arĩa mohetwo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe wohorire Isiraeli. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe wohorire andũ aku. Nĩwe wohorire Jakubu rĩrĩa atũũrĩte bũrũri-inĩ wa ũkombo. Ngagũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ tũnyitĩtwo mĩgwate. Tũtirahota kwĩgarũra mwena wa rũgũrũ kana wa itherero. Tũtirahota kũrũthĩrĩria mwena wa mũhuro kana mwena wa rũgongo, nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũkombo ũiyũrĩrĩire meciria-inĩ maitũ. Tondũ nĩ tũhũrĩtwo no tumumu, ona twarũthĩrĩria tũtirona. Nĩ tũhũrĩtwo no tumumu, ona kũigua twaigua tũtirataũkwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa athamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũnene wa anene. Andũ arĩa marĩ hinya na marĩ igweta nĩo maarĩ a kaburu arĩa matũũraga mahatĩrĩirie andũ aku thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. No maratũhatĩrĩria na no maratuoha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, no tuohore nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Tuohore nĩ tondũ wa tha ciaku we mũnene wa nene. Tuohore nĩ tondũ wa wĩhokeku waku we ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, kanitha waku nĩ mũnyite mĩgwate, kĩgongona gĩaku gĩtheru nĩ kĩnyite mĩgwate, andũ aku othe na athĩnjĩri Ngai aku nĩ anyite mĩgwate. Na toguo Danieli ararĩrĩire bũrũri, Mwathani, toguo Danieli ararĩrĩire a Juda na a Jerusalemu. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũrũgamĩte mwanya-inĩ na ndũgamĩte mwanya-inĩ ngĩkwĩra ũhoro andũ aya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ũhoro ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, na nĩ tondũ wa mĩgwate ĩrĩa tũnyitĩte tũnyitĩtwo, ona nĩ tũhatĩrĩirio mũno, Mwathani, tũikĩtio kona-inĩ ĩmwe. No we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, ũru ũyũ wothe nĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, na nĩ ndambararia moko makwa na igũrũ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩkwĩra nĩ ndarega andũ aku kũnyitwo mĩgwate kĩbiacara-inĩ, kĩmawĩra-inĩ. Ngai, nĩ ndarega andũ aku gũtuĩka ngombo hĩndĩ ĩngĩ, makoragwo me rungu rwa nyabara ici ona akaburu aya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie na wĩonanie, wĩgocithie na wĩonanie. Twĩ mahinda-inĩ ma ithirĩro, mahinda ma mũtino. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, Mwathani. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte kĩhinyanĩrĩrio. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte kũhatanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na ti itherũ mũndũ akĩrĩa na akĩnyua nĩ muoyo wake araikio ũgwati-inĩ, mũndũ akĩona gĩa kwĩhumba nĩ muoyo wake araikio ũgwati-inĩ, ona ta arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, mũthamaki wa thamaki, ti itherũ nĩ mĩoyo yao maikagio ũgwati-inĩ nĩgetha mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte, angĩ mandĩkĩtwo mawĩra ma nyũmba, angĩ mandĩkĩtwo mawĩra ma kũrora akũrũ na arwaru, no nĩ mĩoyo yao maikagio ũgwati-inĩ tondũ makoragwo maigĩirwo mĩtego mĩingĩ. Mũthamaki wa thamaki, we ũtũũraga muoyo, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. O rĩrĩa kĩgongona kĩragithirio thayũ, o rĩrĩa kĩgongona kĩragithirio kĩene, o rĩrĩa tũrerigirwo tũrĩ athĩnjĩri Ngai, noguo kombo ũratambire thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa andũ-inĩ arĩa marĩ aku, nĩguo kombo ũranenehire, nĩguo ũraingĩhire mũno, nĩguo ũratambire mũno, nĩguo kaburu na nyabara marekinyĩrire mũno. No nĩ ngũgũtĩĩa we wohoranaga, nĩ ngũgũtĩĩa we ũtharaga andũ arĩa marĩ aku, nĩ ngũgũtĩĩa we ũteithagia arĩa Ngai kĩgongona kĩama maragwĩta nama na roho. Twĩ moko-inĩ maku, mũthamaki, twĩ moko-inĩ maku, mũrĩithi mwega, twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ tha, twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Nĩ mĩciĩ ĩmwe na ĩmwe, Mwathani, ĩharĩrĩirie kũgwata bũrũri ũyũ mĩgwate. Ngai, nĩ matũũra mamwe na mamwe, Mwathani, meharĩrĩirie kũgwata bũrũri ũyũ mĩgwate, no andũ aku matirona na matirataũkwo, nĩ tondũ ona athĩnjĩri Ngai na andũ arĩa oni maũndũ, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mohũthagĩra ta maitho maku, nĩ matongoririo nĩ nda mũno, makĩriganĩrwo nĩ wĩra waku rĩu, na matirataũkwo na matiramenya nĩ ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Nĩ thengio we mũguũria wa maũndũ, nĩ thengio we mũtheru wa theru, nĩ thengio we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Ngai we wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ti itherũ akaburu matũikarĩire o makano-inĩ maitũ. Ti itherũ tũikagia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩgetha tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, tũrĩ bũrũri-inĩ witũ na tũrĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, Mwathani, tũgĩkwĩra ũka nĩgetha ũtũteithie na ũtuohore. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, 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 na tũheo rwĩmbo. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Mwathani arogocwo mũno. Hinya wa gũtorania umaga guoko-inĩ kwa Ngai, na ihinda nĩ ikinyu, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngwendaga tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli rĩ, wambe ũguũrie naniĩ thĩinĩ wa Macakaya 5. Macakaya 5. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Macakaya 5, Ĩ Jehova ĩ, ririkana maũndũ maya magĩtũkorete. Ta rora ũkĩone ũmeneku witũ. Bwana asifiwe sana. Ĩ Jehova ĩ, ririkana maũndũ maya magĩtũkorete, ta rora ũkĩone ũmeneku witũ. Kwĩ maũndũ me rĩera-inĩ matũkorete matarĩ maroimbũka na matarĩ marataũkĩka. Na nĩ ngĩire na mũrigo mũritũ mũno wa kũhoera ndungata cia Ngai iria Ngai etĩte na agaitĩrĩria maguta. Tondũ nĩ ndĩciririe kĩrĩa gĩatũmaga mũndũ ũgwĩtwo Johana oragwo. Nĩ tondũ wa gũkanania waganu, na nĩ tondũ wa gũkania athamaki kwagarara watho wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ĩ Jehova ĩ, ririkana maũndũ maya magĩtũkorete. Kwĩ maũndũ maritũ me thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, na maitho ma Ngai nĩ makiririo na nĩ mahingirwo. Maitho ma Ngai nĩ anabii, nĩo Ngai athurĩte marĩ maitho make, no nĩ makiririo. Na mahingirwo maitho nĩ irio cia rwĩga rũmwe, na ngumo, na igweta, na hau nditigaga kuga ũguo. Maũndũ marĩa matũkorete nĩ maritũ, maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno nĩ maritũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Na bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tondũ tũrĩ a Ngai mũnene, na tũrĩ a Jesu Kristo mũthamaki wa athamaki. No maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ maũndũ maritũ mũno, na maũndũ me thĩiniĩ mũno, no andũ a Ngai no kuga nĩ sawa, sawa tu, kulienda hivyo ni sawa, na makainamia ngingo. Na andũ a Ngai tũnua-inĩ twao makaihũria kiugo nĩ tũgũkĩhoya, no matirahoya, nĩ tũkũhoya, nĩ sawa. Nĩ ũrĩkora nginya nja ĩyo yaku ũigĩte ngũkũ ikĩmanĩnjwo nĩ mũndũ. Na mũndũ wĩna gũtũ gwa kũigua aigue. Nĩ ũrĩkora nginya thoko ĩyo wendagĩria matunda Thoko ĩyo wendagĩria thũkũma, ũkore ĩ moko-inĩ ma mũndũ ũmwe. Tiga ũguo rĩu ĩkoragwo ĩ ya mũingĩ, ĩkorwo ĩ moko-inĩ ma mũndũ ũmwe. Nĩ njũĩ ũkũria atĩa and how. We. Ta rora ũkĩone ũmeneku witũ. Rũmena rũrĩa tũthũirwo naruo nĩ rũmena rwĩ igũrũ mũno. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga nĩ kũrĩ andũ matendete rũrĩrĩ rwao, no metuaga nĩ marwendete, no marũthũire mangĩona rũrĩrĩ ruothe rũthirĩte nĩ gũkena mangĩkena. Nĩ kũrĩ andũ matendaga tribes ciao. Na Ngai wa igũrũ arotũteithia mũno, tondũ ũmeneku ũrĩa tũmenetwo naguo, rũmena rũrĩa tũmenetwo naruo, nĩ rũmena rwĩ igũrũ mũno. Nĩ ngũgeragia gwĩciria nĩ athĩnjĩri Ngai aigana moragĩtwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ ngũgeragia gwĩciria nĩ andũ aigana manakua makĩarĩrĩria ũthamaki wa Ngai kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Nĩ ngũgeragia gwĩciria nĩ aigana manahũrwo mbara nditũ makĩgeria kũhingũra kanitha wa Ngai maitho. Nĩ ngũgeragia gwĩciria ruo rũu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ ekũndeithagia na njĩra nditũ mũno, na ngona nĩ kũrĩ na ũndũ ũtũtungĩirie ũtarĩ ũroimbũka wĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na andũ matarĩ marataũkwo nĩguo. Na ona ingĩgeria gũkira ndihota. Atĩ igai ritũ rĩrĩa twagĩrĩirwo twaigĩirwo twagaĩirwo nĩ igarũre. Bwana asifiwe sana. Igai ritũ rĩa ũhonokio, igai ritũ rĩa ũthamaki wa mũhuro wa riũa nĩ igarũre. Maũndũ marĩa me maitũ nĩ macenjanie. Iheo iria ciĩ citũ nĩ icenjanĩtio, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Igai ritũ rĩrĩa twagairwo nĩ igarũre rĩkarorio na kũrĩ andũ ageni, mĩciĩ itũ ĩgagĩtuĩka ya andũ a rũrĩrĩ. Kwĩna ruo, kwĩna thĩna, kwĩna ũritũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũkĩrai mwarahũke mũhoe Ngai wa igũrũ. Ũkĩrai mwarahũke mwanĩrĩre na mũrĩre na kĩgi. Kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya tũkore mĩtwe ĩno tũtirĩ nayo nĩ ĩrengirwo na twambie ikenero. Kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya mũkorage kanitha nĩ ihingirwo na maũndũ nĩ maritũhire mũno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya mũgerie gwetha wa kũmũhe ũhoro, kũrehwo andũ arĩa marĩmũkenagia. Ĩĩ andũ a kũmũkenia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ andũ mataramwĩra nĩ mũcenjanĩirio season, nĩ mũgarũranĩirio magai. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gũkorwo nĩo mangĩkorwo magĩtawara nginya makanitha. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gũkorwo nĩo mangĩkorwo magĩtawara nginya nyanya icio wendagia, gũkorwo nĩo mangĩkorwo magĩtawara nginya gĩtũngũrũ kĩu wendagia. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gũkorwo nĩo mangĩkorwo magĩtawara nginya thũkũma icio wohaga. Nĩ kũrĩ na ruo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ wega kwarahũka andũ mahoe Ngai na mathaithe Ngai wa igũrũ nĩgetha tume ũkombo-inĩ ũyũ. Matũũra maitũ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono. Nyũmba citũ cia mahoya kũrĩa tũngĩthiĩ mahoya nĩ kũnyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono. Kũrĩa tũngĩthiĩ kũũrĩra ngurunga-inĩ cia mahoya nĩ kũnyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono. Nĩkuo magongona maritũ marutagĩrwo ma ũitangi wa thakame cia mbũri na ng'ombe. Athuri aitũ arĩa mangĩkorwo marĩ itugĩ, Mwathani arogocwo mũno, nĩ magarũranĩtie maũndũ, nĩo marekania maũndũ marĩa me magigi mũno. Atumia aitũ arĩa mangĩrĩra na kĩgi, nĩ matigĩte gwĩtwo athaithi Ngai magetwo nyakĩnyua. Anake aitũ arĩa twetaga njamba nĩ ũndũ wa ũhoti wa ũtungata wa Ngai, na arĩa mangĩrũgama ta itĩna rĩa rĩikia rĩa mũguĩ ũrĩa Bibilia ĩmaragĩria ĩkamera, Bwana asifiwe, nĩ magarũranĩirio maũndũ. Arahũkai na mũigue na mũthikĩrĩrie. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai wa igũrũ, na nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra mũno na gũthaitha Ngai atũririkane na atũhotanĩre. Nĩ kũrĩ andũ mataramaka nĩ ũrĩa ũgaikara rũciũ we. Nĩ kũrĩ andũ mataramaka nĩ mwana ũrĩa waku, ũrĩa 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 wĩna mĩeri ĩrĩ, ũrĩa agaikara rũciũ. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ na future na mũrigo wa mũtũrĩre na mũikarĩre ũrĩa tũraikara ariũ na arĩ ithe witũ. Mena future na mũrigo wa ũrĩa maraikara ihinda rĩrĩ. Na plan ciao igakorwo ci cia ũrĩa magaikara rũciũ. Tũtũre twĩ raini-inĩ ya gwathwo. Wathani wĩhithĩte mũno. Tũnua tũingĩ nĩ tũkũgeria gũkirio tũtikarie. No mũndũ ũgwĩtwo Jeremia na Danieli mangĩagire kwaria maũndũ maya. He ndungata ĩmwe ya Ngai oigire aiguaga ũhoro ũcio ũkĩmũcinĩra na thĩiniĩ, atĩ wahenereirie na niĩ ngĩhenerereka. Mwathani arogocwo mũno. Igai ritũ rĩrĩa twagaĩirwo nĩ igarũre rĩkarorio na kũrĩ andũ ageni, mĩciĩ itũ ĩgagĩtuĩka ya andũ a rũrĩrĩ. Tiga ũguo, he mũthako tũrehagĩrwo media house-inĩ ĩmwe ĩrutanaga ũhoro wa mĩciĩ nĩ ndogo. Kwĩ hĩndĩ ndarĩ fan wa program ĩyo mũno mũno, na nĩ kũrĩ andũ ndendete mũno ma act aga hau, na nĩ ndakenaga mũno ihinda rĩrĩa Ngai aheaga ihinda rĩu rĩa kwĩrorera mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu kwĩ hĩndĩ kũrĩ act wo kwĩrwo mĩciĩ nĩ mĩthiru, na nĩ makoragwo na ũrutani wa thĩiniĩ mũno wa ũrĩa mĩciĩ ĩharaganagio, ũrĩa mĩciĩ ĩthũkanagio, ũrĩa atumia mokanagĩrĩra, ũrĩa athuri mokanagĩrĩra, ũrĩa mbara cionekaga nginya ona irabu-inĩ nĩ tondũ wa mĩciĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũndũ wangenagia mũno, nĩ ndakoragwo ndĩmĩetereire mũno, ti atĩ tũtiĩroragĩra, nĩ twĩroragĩra, tondũ ciana icio irahatio ũguo nĩ ciana citũ, nĩ our brothers, our sisters na arata, ona gũtuĩka ndirĩ ona ũmwe njũĩ o aktaga. Ũmwe ũrĩa anga njũĩ wa aktaga anga no Manyarĩ, anga hatirĩ ũngĩ. Mwathani arogocwo mũno. No Ngai witũ akĩrĩ o mũtugi. Nĩ maaktaga wega ũhoro wa mĩciĩ. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, igai ritũ nĩ igarũre Na nĩ ihinda rĩa andũ mathikĩrĩrie na maigue na magarũrĩre mĩkĩre ya maũndũ. Maigue na magarũrĩre mĩkĩre ya maũndũ. Mwathani arogocwo mũno. Na ũrutani ũrĩa wĩ kuo, ũrutani ũrĩa ũtariĩ, na ũrĩa wegemaine na ihinda rĩrĩ, nĩgetha mũndũ wa kũnyita anyite, na mũndũ wa kũigua aigue, mũndũ wa kũgarũrũka agarũrũke. Tondũ ũhoi wa mĩhianano nĩ wambatĩrĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Na mwĩtigĩrei Ngai, tondũ Ngai ũrĩa wĩ kuo nĩwe wang'aũranirie Sodomu na Gomora. Ngai ũcio nĩwe wĩ kuo. Ngai ũrĩa wĩ kuo nĩwe warekereirie mwaki na ũbiriti thĩinĩ wa itũũra rĩa Sodomu na Gomora. Ngai ũrĩa wĩ kuo nĩwe waninire andũ hĩndĩ ya Nuhu na maĩ na ndacenjetie. By the way, ona ndakũraga. Ndakũraga na ndacenjagia. Bwana asifiwe sana. Atĩ wĩcirie nĩ arariganĩirwo ira atĩ nĩwe waninĩte mwaki na ũbiri, warũrũkĩtie mwaki na ũbiriti Sodom na Gomora. Atĩ wĩcirie atĩ ndararirikana hĩndĩ ya Nuhu nĩwe waninire andũ na maĩ. Atĩ wĩcirie atĩ Ngai ũyũ ndararirikana nĩwe wakũrire andũ ũkombo-inĩ hĩndĩ ya Moses. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mĩciĩ ĩno itũ nĩ ĩtuĩkĩte ya andũ a rũrĩrĩ. Ciana citũ igũkũrĩra kũ Ngai ndũigue tha? Na tondũ nĩ ũbatairio nĩ ũthingu-rĩ, na ũthingu nĩ wagĩte kĩgongona-inĩ, nĩ wagĩte makanitha-inĩ, nĩ wagĩte kũrĩa kũngĩ-rĩ, tũkũrora nakũ? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndũkĩrũgame mwanya-inĩ ithenya-inĩ, nĩgetha Ngai witũ aringwo nĩ tha na Ngai witũ atũririkane na atũhotanĩre. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũri-inĩ ga gatatũ na twĩ thĩinĩ wa macakaya ithano, Tũtuĩkĩte ciana cia ngoriai ciũrĩtwo nĩ maithe, manyina maitũ nao makahana ta a ndigwa. Nĩkĩo kĩratũma wone ciana citũ ikĩherithĩkĩra mabũrũri ma na nja. Maitagĩrĩrio maĩ na mahehu na matingĩaria. Maitagĩrĩrio cai mũhiũ na matingĩaria, makunyagwo na makagũthwo kobi na matingĩaria, tondũ athire gwetha, tondũ bũrũri nĩ wagire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, moimagara gũthiĩ gũtaha. Na kwĩ hĩndĩ ndiririkana mũthuri ũrĩkũ tũraragia nake ũhoro wa ũrĩa oh, Mathai matahaga tene, rĩrĩa Mathai matahanaga ng'ombe na Gĩkũyũ tene mũno, tũkĩheo rũgano kana tũgĩthoma history-inĩ, ndĩramwĩra he mũtumia ũmwe twatũraga nake Dodora warĩ mũkũrũ mũno waheaga rũgano akĩnjĩra we atahĩtwo e mũirĩtu ũkabi-inĩ. Rĩu agĩkũhe rũgano rũu ũkaiguaga arĩ rũgano rwĩ mũrĩo mũno na arĩ mũkũrũ by then rĩrĩa ndarĩ Dodora tondũ nĩ arĩ na kĩndũ mĩaka ĩite kĩndũ na nĩ mĩaka mĩingĩ kuma rĩrĩa ndaumire itũra rĩa Dodora na arĩa makĩrĩ o kuo Ngai amarathime. Akanjĩraga niĩ reke ngwĩre mũtungatĩri twatahirwo nĩwona mwanake ũyũ wakwa ndatahirwo enda hĩndĩ ĩyo gĩkũyũ gĩatahanaga ũkaheo rũgano rũu ũkaigua hi atĩ gũgathiĩ atĩa matahaga nginya andũ ĩ matahaga nginya mbũri na ng'ombe na athuri a gĩkũyũ nĩ marathimagĩra anake acio magĩthiĩ ita gũtaha Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ũyũ marathiĩ kĩwĩra na no maranyarirwo na maranyarirwo mena aciari mũciĩ, maranyarirwo mena ithe, maranyarirwo na ithe na nyina na andũ ao mamũrũthĩrĩirie igũrũ na kanitha no ũmwetereire no ngwetereire haha ũrute gĩcunjĩ gĩa ikũmi na nĩguo nyaririrwo na waga kũruta ndĩ pastor ngakũhũrĩra kana ndĩ bishop ngakũria we nĩwe nĩ niĩ ndakũhoire ũgĩthiĩ kawariganĩrwo ĩkamũthia mũrĩmo mũgeka atĩa andũ aya haleluya no ngwetereire haha gĩcunjĩ gĩa ikũmi no ũma nĩ atĩrĩrĩ ruo rũrĩa ũragerera naruo thĩinĩ wa ruo rĩ nĩ ruo rũnene nĩ kuma njĩra-inĩ cia Ngai wĩna kũu ũkahana ta mwana wa ngoriai na reke ngwĩre andũ arĩa tũrĩ bũrũri wa Kenya ona ona watũmĩrwo ciringi 1000 nĩ mũndũ umagarĩte tiga gũitanga mbeca ĩyo ona akwĩra mwĩkĩre kaũndũ tiga kũnyua thakame yake tiga gũitanga mbeca icio tondũ mena kũrĩa makoragwo mahana ciana cia ngoriai ciũrĩtwo nĩ maithe ciana cia ngoriai ciũrĩtwo nĩ maithe atĩ mũndũ ũcio ena hau ndarĩ mũndũ angĩkaĩra we wĩ mwega wĩ kwa mũthuri waku wagũthwo rũhĩ ũkũrũga hau mũrĩmo ũcio ũngĩ wa, wa gĩthũngũri na wakinya kuo ambĩrĩ kwenye niĩ angũthe rĩngĩ koguo no ngĩgũthwo ndũngĩaria tondũ ũngĩgĩũka magũrũ Bwana asifiwe sana. Nginya ona manyina maitũ makahana ta marĩ a ndigwa. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ na nĩ wega tũthaithe Ngai atũririkane tondũ maũndũ marĩa tũgereire thĩinĩ wamo nĩ maritũ maũndũ marĩa tũragerera thĩinĩ wamo nĩ maritũ maũndũ marĩa tũragerera thĩinĩ wamo ti mahũthũ bwana asifiwe sana na ngai ũyũ nĩ ekũhotanĩra andũ arĩa marĩ ake nĩ egũtũhotanĩra tondũ nĩ ngai ngai ũyũ nĩ egũtũigua ariũ na arĩ ithe witũ Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie na twendete nĩ Ngai mwega, nĩ ekũrũa mbara citũ ciothe, nĩ ekũrũa mbara ciaku ciothe. Wona twamũririkania tu, Jehova arerwo tũmũririkanie tu maũndũ marĩa matũkorete. Na tũmwĩre ũhoi wa mĩhianano nĩ ũtheremire mũno bũrũri-inĩ witũ. Thĩ ĩno yothe ũhoi wa mĩhianano nĩ ũtheremire mũno, Mwathani tũthare. Igai ritũ rĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo narĩo Mwathani nĩ rĩagarũrirwo, nĩ rĩoirwo nĩ akaburu aya, nĩ andũ arĩa mena hinya, nĩ andũ arĩa marĩ igweta. Mwathani arogocwo. Rĩu aya marorete gũka gũtwatha nginya makano-inĩ maitũ. Marorete gũka gũtwathĩra nginya matumbĩ marĩa me ma ngũkũ citũ. Marorete gũka gũtwathĩra nginya tũnyanya tũrĩa twĩ twitũ, tũrĩa tũratua na hau. Marorete nginya gũtwĩra rĩmaga managu nĩ ndĩroka kũgĩra, nĩ ngũmenya mbeca iria ngũkũhe. Na no ũneo kana wage. Ũrĩmi witũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, indo citũ ciĩ moko-inĩ ma Ngai, ũtũũro witũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, ũtungata witũ wĩ moko-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndũkorie ũhoro ũyũ umire nakũ na tũtirĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Kũranaga mahinda na mathaa. Ndũgakĩrwo nĩ nyoni ciĩho ciarĩtio nĩ mũthuri ũyũ tũraria ũhoro wake ũgwĩtwo Jeremia. Ũhoro wa nyoni ĩgwĩtwo ndirahũgĩ, mũrwaru, thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka. Nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama na ikamenya mahinda macio ma gũcoka. No andũ a Ngai matirũmbũyagia kĩrĩra kĩa watho wa Jehova. Nĩ kĩrĩra kĩa watho wa Jehova tũrarongoria. Tũmenye mahinda marĩa tũrĩ nĩ marĩkũ. Tũmenye maũndũ marĩa matũkorete nĩ marĩkũ. Tũmenye ũndũ ũrĩa tũbatiĩ kwaria nĩ ũrĩkũ na kwĩra andũ nĩgetha marahũke mahoe. Tũhoere bũrũri. Ũhoere ciana ciaku. Wohorithie ciana ciaku ũkombo-inĩ. Wohorithie mũthuri waku ũkombo-inĩ. Ũrĩa maraikio thĩinĩ waguo nĩ akaburu na anyabara. Kũhatĩrĩrio kũrĩa mwana waku arahatĩrĩrio nakuo, kũhatĩrĩrio kũrĩa mũthuri waku arahatĩrĩrio nakuo, mũtumia waku arahatĩrĩrio nakuo nĩ anyabara na akaburu arĩa mena hinya na arĩa marĩ na hinya hĩndĩ ya Moses ũrĩa mahatagĩrĩria Isiraeli. Rĩu tũkĩhatĩrĩrio tũkahatĩrĩrio nginya kĩroho o ta hĩndĩ ĩyo andũ aya matietĩkagĩrio gũthiĩ gũtungata Ngai wa irĩma-inĩ nĩ Firaũni. Ona Musa nĩ rũtha athiaga akamahoera akamera ĩtĩkĩria andũ aya mathiĩ nĩgetha mathiĩ magatungate Ngai wa irĩma-inĩ. Nginya Firauni agĩkinya handũ akĩmera ĩhĩ ona nĩ ngũmũhe indo iria mũgũthiĩ kũrutĩra Ngai wanyu igongona nacio. Makĩrega makiuga tũtikwenda indo ithuĩ twĩna indo citũ cia gũthiĩ gũtungatĩra Ngai witũ. Ta njĩra, ahoya mĩhianano ũmũthĩ ũyũ nĩo maraheana indo kĩgongona-inĩ na tũkoya na arĩa nĩ maregire. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga maĩ maitũ tũkĩnyua no mbia, ngũ iria citũ nĩ kwenderio twendagĩrio. Nĩkĩo ndakwĩra nginya maĩ macio me hau haku nja ũrĩmanyua na mbeca, na nĩwe wenjire maĩ, nĩwe wenjire borehole. Akĩrĩ maandĩko. Bũrũri wanyu ona ũkĩ produce gas na ũkĩ produce ngũ na maũndũ marĩa mangĩ na makara no mbeca. Ngũ, firewoods, ngũ cianyu. Ndũgathake na ũhoro ũyũ, nĩ ũhoro mũritũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga kamũraini ga gatano, Arĩa matũthingataga marĩ o makano-inĩ maitũ, Tũnogete na tũkaaga hĩndĩ tũngĩhurũka. Kũnoga tũnogete tondũ tũrahũrwo tũkĩhũmũkagio, Tũrahinyĩrĩrio tũkĩhũmũkagio, o tũgĩthekagio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akahurũ na anyabara arĩa marĩ na hinya, arĩa matũthingataga marĩ o makano-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Akahurũ na anyabara arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ ngumo, arĩa matũthingataga marĩ o makano-inĩ maitũ. Tũnogete na tũkaga hĩndĩ tũngĩhurũka. Akahurũ na anyabara arĩa monete mbere, Matũthingatĩte o makaana-inĩ maitũ, Maratũbora twĩroreire, Marabora bũrũri twĩroreire, Na ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ aririkane andũ ake. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Tondũ arĩa matũthingataga marĩ o makana-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Tũnogete na tũkaga hĩndĩ tũngĩhurũka. Maĩ maku nĩ waigua ũkĩnyua nĩ mbeca. Maĩ maitũ. Ngũ iria ci ciaku ũgĩciona no mbeca. Twatigia hanini kwanjĩrĩria kũmanĩnjĩrwo rĩera, twĩrwo we ũrĩhihagia kuma thaa igĩrĩ nginya thaa ithatũ cia rũcinĩ, ũcio ũngĩ akoerera. Korwo no kũhotekeke, ũguo nĩguo kũngĩkwo. Korwo no kũhotekeke, ũguo nĩguo kũngĩkwo. We ũhihie kuma, nĩ ndathire rĩmwe na harĩa handũ hetagwo Rukũ kwa mũtumia mũrata witũ wĩtagwo nyina wa Kamau, na no family member, na harĩa Wangigĩ, nĩ Wangigĩ? Ĩĩ, na hau Rukũ rũgongo. Na ndathire kuo hĩndĩ ya riũa. No ngĩkora kwĩna managu mathaka, kwĩna nyeni cia kienyeji njega, na nĩ ndĩkĩendete nyeni cia kienyeji, managu nyendaga kwanja marĩa marũrũ, tondũ nĩ mandĩko kũrĩa nyeni ndũrũ. Mwathani arogocwo. Akĩnjĩra tondũ gũkũ maĩ nĩ marehage thĩna, twaragia na andũ a rũgongo rũrĩa, na rũĩ rũrĩa rũratũhe maĩ na rũratũma tũrĩme maĩ nĩ manyinyi. Makahũra thaa, tũkagĩra thaa ikũmi, tũkahũra maĩ tũkaitĩrĩria irio citũ maĩ nĩgetha tũhingũrĩre andũ a kĩanda gĩkĩ kĩngĩ. Na ithuĩ tũhingũrĩirwo kũrĩa arĩa mahũrire kuma thaa thita na matikĩragia nĩ andũ maiguanagĩra. Maĩ, andũ arĩa marakĩrĩma magakĩhũra maĩ kũu, makahũra ihenya ihenya nĩgetha andũ aya angĩ matikage kĩ? Maĩ. Mwathani arogocwo. Na akĩnjĩra akĩndarĩria ngĩkena mũno ngĩona oh ũguo andũ nĩ arĩmi nĩ macayanagĩra no kũrĩa rĩngĩ irio ici iratwarwo matiracaĩrwo akĩnjĩra rĩu ithuĩ wona kũniarĩte ũguo gũgĩkinya ah, thaa inya cia ũtukũ nĩ ithuĩ tũkwambĩrĩria kũhũra irio ici maĩ tũcihũre maĩ gũconjore biũ Rũciũ ona kwara atĩa nĩ tũramenya irio nĩ tũracihete maĩ, nĩ gũthiĩ tũthiaga tũkahingũrĩra maĩ maitũ tũgatiga kũhũthĩra mbombo magaikũrũkia mwena ũrĩa ũngĩ. Warĩ ũrutani mũritũ. Na ũgakora no mareka maũndũ ona kũrĩ na mathĩna macio. Mũndũ nĩ arahota gwaka kanyũmba gake agagathimida wega, nĩ arathomithia twana. Nĩ arahota kũgata kandi ya NHIF, ona arwara nĩ arahota gũthiĩ thibitarĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ arakwĩra ona nĩ tondũ nĩ kĩrĩa kĩagwetirwo kĩa mbere ta rĩu nĩ tũrĩhaga ciringi 600 anga ma kĩ NHIF. Ũkona andũ nĩ maratiganĩra yes, ũndũ ũcio ũkĩngenia mũno. No ndakirire ta itanathoma ũndũ. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ a ithe witũ. Na Ngai aroreka tũcayanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ na tũiguanĩre tha. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, thĩ ĩno ĩ moko-inĩ ma Ngai, na gũtirĩ mũndũ twarehire thĩ atũikarĩrie. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũikaragia thĩ tũhetwo hinya nĩ Ngai. No nĩ kũrĩ amwe akaburu na anyabara mena hinya mũno thĩinĩ wa thĩ ĩ yothe na me igweta mũno thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ matiganĩte mendaga gũthondeka nĩo dominator thĩinĩ wa thĩ. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũhe roho wa ũgĩ na arotũhe roho wa ũmenyo. Nĩgetha tũigue na twathĩkĩre mũgambo wa Ngai, tũtige kũhatĩrĩrio nĩ ũhoi wa mĩhianano, tũtige kũhatĩrĩrio nĩ maroho moru marĩa marahũkĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, thĩinĩ wa thĩ ĩno ĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na niĩ manginyie kamũraini ga ithano, ta reke tũthome kamũraini ga ithathatũ, na twĩ thĩinĩ wa macakaya ithano. Ngwĩciria nĩ mwanyita ũhoro wa kamũraini ga gatano, ta nyita kamũraini ga gatano na ka mbere mũno na ga kerĩ. Tuothe ta tũnyite ũtũige ngoro-inĩ yaku. Arĩa matũthingataga marĩ o makana-inĩ maitũ, tũnogete na tũkaga hĩndĩ tũngĩhurũka. Kamũraini ga gatandatũ gakoiga atĩrĩrĩ, na ũthikĩrĩrie wega. Nĩ tũng'athanĩte na andũ a Misiri o na a Ashuri o nao, nĩguo tũhote kũiganwo nĩ irio. Tũng'ethanĩire na thũ nĩgetha tũhote kuona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Irio citũ nĩ thime, tũtirarĩa tũkahũna. Andũ ti nda ciakunderire, nĩ irio ciagire, tondũ tũng'ethanĩire na Aashuri na andũ a Misiri, na tũkang'ethanĩra na Aashuri o nao, nĩguo tũhote gwĩka atĩa? Kũiganwo nĩ irio. Ta rĩu andũ aingĩ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja nĩ magaga time nginya ya kũrĩa. Twaragia na mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo Charles Wanyoike. Ta rĩu ũguo arathekagia ira hwainĩ akĩnjĩra gũkũ snow ĩrĩa ĩkuo ĩhana gĩcicio nĩ nyoroku. Atĩ rĩu niĩ na akĩnjĩra atĩ nĩ gĩcicio gĩkuo nĩ snow gĩcicio gĩkuo ngarigwo rĩu snow gĩcicio nĩ atĩa. Mwathani arogocwo. No mũndũ ũcio nĩ araikia muoyo wake ũgwati-inĩ nĩgetha athiĩ ethe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ athekagia mũno akĩnjĩra nĩ kũrĩ mũtu wa ndũma wĩ kũu na nĩ kũrĩ mũtu ũrehagwo nĩ Nigerians, ngwĩciria nĩguo anjĩrĩte okorwo ndirahĩtia, na mũtu wa, nĩ mũtu wa ndũma nakĩ Wanyoike wanjĩrire? Rĩu ndĩmũragia atĩ na mũcere packed mũruge, tũirio tu atĩ wathiĩ watũringithia mwaki no kũrĩa. Andũ acio ona tiga nĩ riri wa Ngai na hinya wa Ngai rĩ, nĩ mabatiĩ kũrutagĩrwo ngobia tondũ nĩ ita nĩ ita rĩthiĩte bũrũri wa ũgeni na no rĩrehagĩra bũrũri ũyũ ũtonga na matikonsindagwo na indo ciao ciorĩra moko-inĩ ma endia mĩgũnda mationaga mũndũ wa kũmabuatĩra tondũ marathiĩ makeima kũrĩa na kũnyua makarĩa mũtu ũcio wa ndũma na mĩanga Na Wanyoike ndũrĩ wandũmĩra mũtu ũcio wa ndũma na mĩanga na wanjĩrĩte nĩ ũrĩndũmĩra we nĩngwenda kũwona Bwana asifiwe sana nĩgetha ahote gũka kũgũra kaploti gũkũ agakora nake mũkaburu na mũnyabara ũmwetereire araigua nĩ andũ a diaspora watũma mbeca ũkaigua nĩ cianyua maĩ ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ na mũtigũtunywo rĩngĩ nĩ ndamwĩrĩire mũtigũtunywo rĩngĩ na sana sana andũ arĩa tũnyitanagĩra nao kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus gũtirĩ kĩndũ kĩanyu gĩkũra na gũtirabatarania Jesu acoke mũtharaba igũrũ atĩ nĩgetha gũtuĩke nĩ mwagĩa indo athire rĩmwe rĩega na rĩa kũigana na tũtiroigwo kũu mwathani arogocwo atĩ nĩ tũng'athanĩte nao na andũ a Misiri o na a Ashuri o nao nĩguo tũhote kũiganwo nĩ irio nĩ kũgiginyana andũ aya makagiginyana makagiginyana mũno makagiginyana biũ na ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai wona gũkĩrwo mũmisiri ũkamenya nĩ mũndũ ũrĩrĩ ũtoĩ Ngai na we nĩ ũĩ Ngai na rokaga gũtuĩra mata maitho na tondũ wa watho ũrĩa na mikakati ĩrĩa ĩkĩrĩtwo bũrũri-inĩ ũcio na gatiba iria ihũthagĩrwo ũngĩmwĩka ũguo nĩ wohwo ũgagĩikara na ruo thĩiniĩ ta mwana ũtarĩ na mũciari mwathani arogocwo mũno ta mũndũ ũtarĩ kĩene ta mũndũ ũkuithĩtie ithe ithe tiguo maandĩko maroiga tũtuĩkĩte ciana cia ngoria iciũrĩtwo nĩ maithe mwathani arogocwo mũno ruo rũrũ nĩ rũkinyĩrĩire jehova ngai na mũhingũrie maitho manyu mwĩrorere mwĩrorere ũrĩa ngai egwĩka tondũ ngai nĩ mũhotani na nĩ ekũhotanĩra arĩa marĩ ake ta reke ngwĩre ona twaga kuonekana wĩra-inĩ wa ngai ngai nĩ ekũhotanĩra kiugo gĩake ndegwĩtĩkĩra mĩhianano ĩthiĩ na mbere ona twaga kũigua na gwathĩkĩra mũgambo wa ngai ithuĩ na twage gwĩka ũrĩa ngai arenda ngai ndegwĩtĩkĩra mĩhianano yambarario bũrũri-inĩ ũyũ ona thĩ ĩno ĩ yothe ngai ndegwĩtĩkĩra nĩ ekũmĩharagania bwana asifiwe sana ngai witũ arotũteithia. Tondũ nginya tũtirĩaga tũkahũna. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa kũrĩa tũraruta mawĩra, tũrateng'erania na mathaa. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na Ngai amũtũrie wega-inĩ wake na kiugo-inĩ gĩake. Ngai witũ amũrathime. Nĩ ndatũmĩrwo ka video haha na nĩ kangenia mũno tondũ nĩ ndagĩkona. Nĩ mũtumia my friend ũgwĩtwo Josephine. Okorwo ndirahĩtia Josephine Matheri. Ngai akũrathime mũno mũno ũrĩ bũrũri wa USA. Kana tiwe? Ta ndũmĩra rĩngĩ na ũnjĩre kana nĩwe ndigakorwo ngũcĩvĩte ũrĩa gũtarĩ. Na Ngai agĩkũrathime mũno Josephine Matheri nĩ tondũ wa ka video kau wandũmĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, Bishop kaĩ ũtangĩtĩkĩra tũthiĩ tũtige gũthiĩ na mbere na Danieli ũmũthĩ tũthome macakaya. Andũ aya akwa ndiũĩ kana nĩ mekũrakara tondũ no mũndũ ũmwe, no request ya mũndũ ũmwe. Tondũ anjĩra na kũu kĩanda kũngĩ gũtigarĩte rĩ nĩ kũritũ. Mwathani arogocwo mũno. Inyuĩ mũkuga atĩa ndungata cia baba? Ta nĩ njokio YouTube-inĩ. Nĩwe nĩyo kusema. Ngai witũ arotũteithia. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na amũtũrie tha-inĩ ciake. Na mabuku maya mothe nĩ tũgũthoma na nĩ maitũ, no ĩno yuma ndũmĩrĩri ya Ngai ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ndũmĩrĩri yuma na ũritũ mũnene mũno, na ndũmĩrĩri yuma na thĩna mũingĩ mũno. No rĩrĩa Ngai ahotithia kũmĩaria, na nĩ mwamĩigua na nĩ mwamĩnyita, nĩ njũĩ nĩ mũmĩamũkĩrĩte. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ ogĩ mũno, mataũkwo nĩ maũndũ na njĩra nditũ mũno. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Na Reke tũkinyie hau, tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ. Ngũ hope nĩ wataũkwo ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wanyita ũndũ ũcio. Atĩ njũa cia mĩĩrĩ itũ ina mwaki o ta icua nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa mũnene wa mũndũ mũrĩe nĩ ng'aragu. Ĩni, ũrĩtwo nĩ ng'aragu no wĩra no ũreka atĩa? Mwĩrĩ waku ũrakana mwaki tondũ wa mbere wĩ mũrakare, wĩ mũrakaru, wĩ mũthinĩkanie, ũhana ta kabindu kau ndatũmĩrwo haha, nĩ ũrekwo maũndũ me thoni, nĩ ũrekwo maũndũ me magigi, ũguo ũhana, na ũmenye na gũkũ njomo cia werũ-inĩ nĩ igwetereire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ yuma ndũmĩrĩri ya Ngai, na ndiuma nene, ke tũtige kũmĩnenehia, ndikae gũtuĩka mũndũ wa kuongerera cumbĩ rũciũ ndikanage kũneo ĩngĩ. Tũingĩre thĩinĩ wa Danieli, onokorwo tũgũthoma ndagĩka nyinyi, 9. Na Danieli ndĩrĩ kũraihu na Jeremia, ũguo ndũgathiĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na tũingĩre harĩa kamũraini ga 23. Reke njoe karamu na ndiramenya kũrĩa barĩa ndĩretũigire mbairũ yakwa. Nĩ mũndũ Nderitu nĩ wonire kũrĩa mami wanyu aigire mbairũ yakwa? O nĩ ndaciona ciĩ haha ndurũa-inĩ. Ah, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Thĩ ĩno no ta werũ-inĩ, na werũ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo rĩ, Ngai nĩ aroka gũtũhotanĩra. Bwana asifiwe. Twĩ thĩinĩ wa Danieli 9, na namba cia harĩa 9 nĩ 1044, na nĩ tũrathomete kamũraini ga 22 na 23. Tũratigĩtie kũingĩra kamũraini ga 24 nĩgetha tũigue ũrĩa itũũra rĩtuĩrĩirwo ciathĩ, ciumia, 70 ũguo nĩgetha tũtaũkwo nĩ gĩtũmi kĩa ihoya rĩrĩ rĩa Danieli. Mwathani arogocwo. Na reke tondũ handũ ha gũcoka na thutha mũno, twambĩrĩrie kamũraini ga 23 nĩgetha ũnyite harĩa tũratigĩire. Thĩinĩ wa Danieli 9 kamũraini ga 23, nĩ wega kũgwetaga maingĩ harĩa tũrathoma nĩ tondũ wa andũ arĩa rĩngĩ moka macereirwo. O hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie gũthaithana-rĩ, Nĩguo watho ũtu, o, o hĩndĩ, ti wambĩrĩirie, o hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie gũthaithana-rĩ, nĩguo watho ũtuirwo. Niĩ na niĩ ndatũmwo njũke harĩ we ngũhe ũhoro waguo, wĩ mũndũ mwendeku makĩria. Hau nĩ waririkana nĩ tũrathomete? Rĩu-rĩ, ta gĩĩcũranie ũhoro ũyũ ngũkwĩra na wĩrute gĩtũmi gĩa kĩoneki kĩu. Ũcio nũũ ũraarĩria mũndũ ũgwĩtwo Danieli? Na nũũ ũyũ wakinyĩria Danieli ndũmĩrĩri amwĩra, O rĩrĩa wambĩrĩirie gũthaithana, rĩrĩa wambĩrĩirie kũhoya, noguo watho ũtuirwo, na kwahĩtũkio, wee wĩ mũndũ mwendeku, na wĩ mũndũ mũtĩĩkanu matu-inĩ. Ta njĩra mũndũ wĩ gũkũ mũhuro wa riũa ũtĩĩkĩte matu-inĩ. Githĩ ndũrona nĩ ngwatanĩro njega yake na Ngai? Mũtikĩrekei tũkorwo na ngwatanĩro njega na Ngai, nĩgetha o na ithuĩ tũ-confirm-wo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tũ-confirm-wo gĩtĩ-inĩ kĩa matu-inĩ, atĩ o hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie gũtungata-rĩ, igũrũ nĩ rĩ-confirm-ire ithuĩ tũrĩ andũ ega, tũrĩ andũ endeku, tũrĩ andũ a gũtĩĩka. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Rĩu-rĩ, akerwo atĩrĩrĩ nĩ mũraika ũyũ, Ta gĩĩcũranie ũhoro ũyũ ngũkwĩra, na wĩrute gĩtũmi gĩa kĩoneki kĩu. Ta reke tũigue thĩinĩ wa kamũraini ga 24, Atĩrĩrĩ, itũũra rĩanyu nĩrĩtuĩrĩirũo ituĩro rĩa ciumia 70, o itũũra rĩu rĩamũre rĩo rĩene, rĩ hamwe na andũ anyu o nao, nĩ getha hagĩe na ihinda rĩa kũnina ũmaramari, na rĩa gũtigana na mehia, na rĩa kũhorohia waganu, ningĩ nĩ getha ũhoro wa ũthingu ũrĩa ũtagathira ũrehwo na ũtũũre ũrũmĩtio, namo maũndũ marĩa maanoneka na cioneki mahingio, o na marĩa maanarathwo nĩ anabii, Ningĩ ũrĩa mwamũre mũno aitĩrĩrio maguta. Ĩ nĩwaigua mũgambo wa Jibiraeli? Nĩwaigua raini ĩyo? Raini ĩyo ya 24 rĩ, nĩ mũraika ũraria. Na mũraika ũyũ ararĩria mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Gideoni, ah, sorry, Danieli. Sorry, nĩ ngũthomithanĩtie ũhoro wa Gideoni mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa raini ya 24 ta reke tũcokere rĩngĩ na ambĩrĩirie kwaria karĩa kamũraini ga 23 na karĩa kamũraini ga 22 21 hau ũguo mũraika nĩ aria mũno na mũndũ ũgwĩtwo Danieli. No haha rĩ nĩambĩrĩria rĩu kũmũtaũrĩra Harĩa mbere amwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũkonfamĩtwo kũrĩa matu-inĩ, na ũgakorwo wĩ mũndũ mwendeku na mũndũ mũtĩĩkanu mũno makĩria. Ngai witũ nĩ mũigua tha na atũiguĩrĩre tha, na tũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratũra. Tũmenye twĩ mahinda ma mũtino na mahinda ma ũgwati, mahinda mũmena Kristo arahũkĩte na ũru mũingĩ mũno, na kwĩ hĩndĩ ndarĩtie ngoiga atĩrĩrĩ, Na ngwĩciria aingĩ anyu haha no maririkane, ũmenyerere mũno mũmena Kristo ndagakorwo akomaga gĩthũri-inĩ gĩaku. Andũ makĩrigwo ũyũ mũtungatĩri aroiga atĩa ona kanitha-inĩ na ngĩhunjia ũhoro ũcio mũno. Tondũ mũmena, amena, ngĩmera amena Kristo arĩa mekwarahũka, megũkorwo marĩ a ithũri-inĩ citũ. Ai, ona mũndũ makĩnjĩra nanga we maũndũ mangĩ marĩa waragia tũtiũĩ kana no kũhotekeke. Kũngĩhota atĩa? Tondũ andũ no menya marona kĩ? Marona, marona amena Kristo aya Muhamedi. Angĩũka atĩa atuĩke atĩ gũkoma gĩthũri-inĩ gĩakwa? Ndũramenya mũthuriguo no agarũrũke atuĩke mũmena Kristo. Ngĩmera mũtumia waku no agarũrũke atuĩke mũmena Kristo. Mwana waku wa kahĩĩ na wa kairĩtu no magarũrũke matuĩke amena Kristo. Maingĩre ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme na ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Ũmũthĩ ũyũ nĩguo gũtariĩ na nĩguo kũhana. He mũtumia ũmwe tũtũnganire nake kũrĩa njetha-inĩ. Nĩ nĩ mũthĩ kana nĩ ira. Ndiraririkana we o kiumia-inĩ gĩkĩ. Aranjĩra maũndũ marĩa warĩtie nĩ nyonete makĩhinga ũguo maitho-inĩ makwa. He hĩndĩ ona nĩwe ũndirikanie kwĩ hĩndĩ mweri cigana ũna mwaka mũna waririe ũkiuga mũmena Kristo. Tũmenyerere mũno ndagakorwo arakoma gĩthũri-inĩ gĩaku nĩ gũthagathagwo arathagathagwo. Tũmenyere mũno mũmena Kristo ndagakorwo nĩwe mwakĩire nyũmba kĩwanja-inĩ gĩaku tondũ nĩ mũrũguo kana mwarĩguo. Bwana asifiwe sana. Na akĩnjĩra niĩ ndarĩ ũmwe wa arĩa marakarire na ngĩigua nĩ ngũra kanitha tondũ ũraratha maũndũ mega na ndoragia maũndũ ma gũthaitha andũ. Ndingĩgũthaitha tondũ rĩrĩ, ingĩgũthaitha gũtuĩke nĩ ndagarũra ũrĩa ndũmĩrĩri ĩneanĩtwo nĩ Ngai rĩ, Nũ ũgũthira na niĩ ndĩrenda kũrĩanga taithi ya Josephine Wanjoya na Jane Macharia. Haleluya. Amen. Na nĩ mũndĩritũ ndĩrakĩenda nĩgetha ndutange andũ ũhoro wa Ngai. Ndakĩninwo nĩ mwene hinya nĩ kwaga gwathĩka rĩ, ta mũnabii mũndũ wa Ngai rĩ, na kwaga kũigua uge wa Ngai rĩ, si ni heri niongee vile iko hata kama ni chungu. Ngai witũ arogocwo mũno. Kana tiguo George Mariga? Ũguo nĩguo kũrĩ. Anjĩra nĩ sorry mũno na ũnjohere tondũ ndarĩ ũmwe wa arĩa makararirie. Na ngiuga ĩ na nyama hawa cira nĩ mũndĩritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Ngai witũ arotũteithia. Na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. No niĩ Ngai anjarĩirie na kwaria ũhoro wa mũmena Kristo, na ngiuga nĩ ekwarahũka na hinya mũingĩ mũno, na egũkorwo agĩkoma gĩthũri-inĩ gitũ. Ũmenyerere mũno, ndũmĩrĩri yarĩ ũmenyerere mũno, mũmena Kristo ndagakorwo egũkorwo mũgĩkoma gĩtanda-inĩ kĩmwe nake. Ũmenyerere mũno, mũmena Kristo ndagakorwo mũgũkorwo mwakĩte nja ĩmwe nake. Mũmenyerere mũno ndũgakorwo ũrathomithia mũmena Kristo. Ndinoiga ciana itigathomithio, ciana nĩ ithomithio biũ na ihoerwo mũno, no nĩ iragarũrũka cikaingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, cikaingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Na ũhoro ũcio ngĩwaria na ũritũ mũno, na ndatua kũweherera ngakora nĩ ndĩwaririe ũhoro wa mũmena Kristo. Ndatua kũweherera ngakoraga noguo ndĩraria. Karugo ka mũmena Kristo ũyũ kagĩũkire atĩa? Ngai akĩnjĩra ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri, anĩrĩra na wĩre andũ othe. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ hĩndĩ andũ mara confirm ĩĩ nĩ nyonete ũhoi wa mĩhianano ũkĩingĩra gwakwa mũciĩ, nĩ nyonete harĩ ũngĩ ũrandeheire riboti ya mwanake wake akĩnjĩra na mami nĩ ngwenda kũmenya kana wĩ mũgima, na nĩ mwanake arera nyina. Nĩ kĩrumi kana nĩ kĩrathimo? Githĩ ti kũnyitwo tũkũnyitwo nĩ kĩrumi ta kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa gĩkĩ Danieli arageria gũthaitĩra andũ matikanyitwo nĩkĩo kĩa Deuteronomy 28 na nĩ kĩho reference-inĩ ya ibuku rĩa Danieli rĩrĩa tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli mũgwanja na ithathatũ. Mwathani arogocwo. Mwana ũcio nĩ kũrumwo arumwo kana nĩ kũrathimwo? Agĩthiĩ kũria nyina kana nĩ wekĩte atĩ. Nĩ warĩte ngima ya mũtu wa gĩthĩi. Mwathani arogocwo. Inyuĩ nĩ mwarĩaga ngima ya mũtu wa gĩthĩi? Niĩ na niĩ ona ũmũthĩ ũyũ noyo ndĩaga. Nĩyo ndugagĩrwo nĩ Reverend Rachel. Ithuĩ tũthĩithagia tũbebe. Nĩkĩo rĩngĩ wonaga ndĩna hinya ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Rĩu rĩ, mũraika wa Ngai nĩ arĩria biũ cararũkũ na nĩ arĩria mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, itũũra rĩrĩ, itũũra rĩanyu nĩrĩtuĩrĩirwo ituĩro rĩa ciumia 70, ũguo itũũra nĩrĩohwo. Na ngona harĩa ndĩramwĩra tũtigũcoka reference-inĩ anga nĩtũkũrora thĩinĩ wa Jeremia nĩgetha ndĩmwĩre nĩ ha, no nĩtũkarora rũciũ. Ngai witũ arotũteithia mũno nĩgetha ũnyite, tondũ wendi wakwa nĩ tũnyite na tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Atĩ nĩ rĩtuĩrĩirwo ciumia 70, o itũũra rĩu rĩamũre rĩo rĩene, rĩ hamwe na andũ anyu o nao, nĩ getha hagĩe na ihinda rĩa kũnina ũmaramari. Ũguo itũũra rĩohwo nĩkĩ? Nĩ getha ũmaramari ũthire ũrĩa wĩ thĩinĩ wa itũũra. Ngai witũ arotũteithia mũno. Nĩ getha hagĩe na ihinda rĩa kũnina ũmaramari. Na rĩa gũtigana na kĩ? Na mehia. Bwana asifiwe sana. Na rĩa kũhorohia kĩ? Waganu. Nĩ ũraigua? Ningĩ, nĩgetha ũhoro wa ũthingu ũrĩa ũtagathira ũrehwo na ũtũũre ũrũmĩtio. Bwana asifiwe sana. Ũrehwo thĩinĩ wa itũũra rĩu na ũtũũre ũrũmĩtie ũthingu ũcio, tondũ andũ nĩ mona Ngai ndarĩ itherũ. Nĩgetha Ngai aninane akoragwo atũmanĩte. Nĩgetha Ngai arekererie mwaki na ũbiriti akoragwo orĩtie nĩ harĩ ũmwe. Nĩgetha Nuhu mbura ĩrekererio gũkoragwo kũhunjĩtio na mũkerwo mwĩrirei mbura nĩ ĩroira ai mũthee aki wazee wa siku hizi ati mvua itanyesha mpaka itatufunika hata hizi manyumba ona mĩtĩ ĩrĩa ai wazee wa siku hizi aya a kanitha ĩ magatuonia ũhoro ũguo noguo maragia no mũthiro wĩ njĩra ariũ na arĩ ithe witũ Ngai ndegwĩtĩkĩra kũnyũrũrio rĩngĩ. Ngai ndegwĩtĩkĩra kũhambatĩrio rĩngĩ. Ngai ndegwĩtĩkĩra kũirwo rĩngĩ. Ngai nĩ mũnogu nĩ mĩhianano ĩno twambararagia bũrũri-inĩ. Ta reke njokere hau. Ũcio nĩ mũraika Jibiraeli, nĩ ciugo ciroima kanua-inĩ ka mũraika akĩarĩria mũrũ wa ithe witũ Danieli. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũhoro mũritũ mũno. Ũguo itũũra rĩrĩ rĩohwo mĩaka 70 Rĩohwo ciumia 70, rĩohwo mahinda 70, nĩgetha ũmaramari ũthire. Ũguo andũ aya maraherithĩka othe nĩ tondũ nĩgetha andũ matigane na mehia. No ririkane he hĩndĩ twagĩire na ihoya niĩ nawe, ngĩkwĩra tũhoe Ngai mũno etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na ngĩkũririkania ngĩkwĩra, na tũkĩhoya hamwe mũno, Ngai, tũtirĩ ho magongona-inĩ marĩa mararutwo, ona makorwo mararutwo nĩ brothers citũ na sisters citũ, ithuĩ tũtirĩ ho. Ũguo angĩkorwo Ngai nĩegũka kũninana na nĩegũka kũharagania, nĩũkũigua mwarĩ wa nyũkwa akiuga mbu, nĩũkũigua mũrũ wa nyũkwa akiuga mbu, nĩũkũigua mũthuri waku akiuga mbu kana mũtumia waku akiuga mbu, nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano. Tondũ nĩ ũrakarĩtie Ngai. Ngĩkwĩra rekei tũhoe twĩtigithũkanie, na ngwĩciria nĩ mũkũririkana, na ũhoro ũcio wothe ũkĩrĩ YouTube-inĩ. Tondũ wa ũmaramari, tondũ wa mehia, na tondũ wa kũhorohia mawaganu. Nĩgetha ũthingu ũyũ ũtagathira ũrekererio ũtũũre. Tondũ ũthingu wa Ngai no nginya wonekane thĩinĩ wa thĩ, kana itonga nĩ ikwenda, kana athamaki nĩ mekwenda kana matikwenda, kana andũ arĩa me igweta a kaburo arĩa me hinya, na anyabara arĩa me hinya nĩ mekwenda kana matikwenda, ũthingu wa Ngai no nginya wonekane thĩ, na mĩhianano no nginya ĩng'aũranio mũhuro wa riũa. Caitani akĩendaga na atekwenda, mwene hinya nĩ ekwĩrutĩra wĩra, ithuĩ tũtingĩhota, nĩ arute wĩra ũrĩa wĩ wake. Ithuĩ nĩ kũhuha tũkũhuha coro, wa kũigua aigue, wa kũgarũrũka agarũrũke, wa kũnyarara athiĩ na mbere na kũnyarara, wa kũmena athiĩ na mbere na kũmena, wa gwathĩka athiĩ na mbere na gwathĩka. Mbũthũ na inya na mbũgũ ciigĩtwo rungu-inĩ rwa rũrĩrĩ rwaku, tondũ mũrũguo nĩ agarũrũkire agĩtuĩka mũmena Kristo, mũthuriguo nĩ agarũrũkire agĩtuĩka mũmena Kristo, mũtumia waku nĩ agarũrũkire agĩtuĩka mũmena Kristo, na matiĩthiĩ haraihu. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩkĩo kĩgongona kĩambĩte gũtahwo nĩgetha maitho ma Ngai matikone, anabii matikone ũgwati ũrĩa ũrĩ kuo, tondũ ũmaramari ũrĩa ũrĩ kuo nĩ ũranyitanĩrwo naguo nĩ kĩgongona, mehia marĩa marĩ kuo nĩ maranyitanĩrwo namo nĩ kĩgongona, waganu ũrĩa ũrĩ kuo ona ũrĩa wahoroherio kĩgongona-inĩ kĩracoka o gĩkaingĩra waganu-inĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Atĩ namo maũndũ marĩa moneka manoneka na cioneki mahingio, o na marĩa manarathwo nĩ anabii. Hĩ! Nĩ mekũhingio ona maya manarathwo nĩ anabii. Atĩ ningĩ ũrĩa mwamũre mũno aitĩrĩrio maguta. Na ta rekei ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ, Ngai nĩ ahithĩte andũ ake na nĩ ekũmahitha. Na njama irĩbangagwo cia gũkĩrĩra kanitha Ngai akang'aũrania. Na kanitha nĩ ũtige gũthakwo naguo. Mũndũ agaga riri hau hau. Nĩwonire hĩndĩ ya Covid gũgĩtuĩka atĩ kanitha iraga kũhingwo nĩ ũndũ wa pastors sadaka. Riri wa Ngai no ihinda no rĩgũkinya. Andũ nĩ matigane na kanitha, andũ nĩ matigane na wĩra ũyũ tondũ wĩna mwene na ndũkũragia njĩra tondũ nĩ mũrango ũhingũre wĩke ũrĩa ũkwenda, wenda kũwathĩkĩra ũwathĩkĩre, wenda gũtigana naguo tiga kũũhũra. Bwana asifiwe sana. Na korwo nĩ andũ amwe moragio nĩ athĩni mangĩthirĩte. No athĩni a Ngai makarĩtie ndimũ ma ya ciringi 3 ona tiga ĩrongereirwo ĩrakinya ciringi 5 ndimũ itirarĩ goro. Akahiũka ũguo agathiĩ akoya gĩcati agakĩoya na igana agoka kwendia merĩ gũkũ. Agĩthiĩ ũguo akanyua tũmaĩ tũhiũ. Ũkonaga andũ a Ngai no gũthakara marathakara na nĩo metereirwo mathire na matirathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Mũraika Jibiraili rĩu nĩambĩrĩria gũtaũrĩra mũndũ ũgwĩtwo Danieli kĩoneki gĩkĩ na kĩroto gĩkĩ, na nĩamũkonfamĩire na amwĩra atĩ we wĩ mũndũ mũtĩĩkanu, wĩ mũndũ mwendeku makĩria kũrĩa matu-inĩ. Danieli, reke ngũiyĩre thiri, kũrĩa matu-inĩ wĩ mũndũ mwendeku makĩria. Ta njĩra mũndũ wendetwo nĩ igũrũ rĩothe, mũndũ ũtĩĩtwo nĩ njĩra tu ya kwĩnyihia tu, kwĩnengera na moko-inĩ ma Ngai, kwĩhotha mwĩrĩ wake, tondũ ithuĩ tugaga ngoro nĩ njega no mĩĩrĩ ĩikare ũtharia-inĩ na ũmaraya-inĩ. Bwana asifiwe. Na gũkũ tũtirĩrutaga ũira ũcio atĩ ngoro nĩ njega, tũrutaga ũira nginya mwĩrĩ ũyũ nĩ ũhonoketio nĩ Mwathani, ndũrerirĩria maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Bwana asifiwe sana. Atĩ ningĩ nĩgetha ũhoro wa ũthingu ũrĩa ũtagathira ũrehwo na ũtũũre ũrũmĩtio. Nĩgetha ũthingu ũyũ ũrehwo na ũtũũre ũrũmĩtio, he kĩndũ gĩgũthengio. Nĩkĩ gĩgũthengio? Nĩ mĩhianano ĩgũthengio. Bwana asifiwe sana. Nĩ mĩhianano ĩgũthengio. Na ĩgĩthengio ndũkoige hui. Ũguo noguo Nuhu maaragia, ũguo noguo Sodom na Gomora gwatariĩ. No andũ matiaiguire na matiataũkirwo. Ũmũthĩ rĩu maũndũ marĩa mekuo nĩ fashion na ngumo na igweta na thũĩ ciothe. Nginya kanitha wa Ngai ũgatahwo, ũkaingĩrio roho-inĩ wa kwenda kũgĩa ngumo na igweta. Atungatĩri magatahwo, makaingĩrio roho-inĩ wa kwenda kũgĩa ngumo na igweta na gwetha favor kũrĩ andũ. Handũ ha gwetha favor kiugo-inĩ kĩa Ngai, magetha favor kũrĩ andũ. Atĩ nĩgetha kũngiuma mbara ũrũĩrĩrwo nĩ andũ. Nĩ yume kwage njage kũrũĩrĩrwo nĩ kanitha wa Theophilus, ndĩrũgamie na magũrũ makwa. By the way, ona tio mambĩtie nĩ ndambĩtie. We, hatuwezi tukasumbuana na wewe. Kĩoneki gĩtiarĩ gĩaku, kĩarĩ gĩakwa. Ũguo tiga gwĩtigĩra andũ. Ngai ũyũ ũkũnengerete kĩoneki na Ngai ũyũ ũkũnengerete ngoro ĩno ya Sofia Wambui na Esther Karanja nĩwe ũbatiĩ gwĩtigĩra na ũmenyerere ngoro ĩno. Ũtigĩrĩre ngoro ĩno nĩ yoimĩra ĩkona Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo ũtungata ũhana na nĩguo ũtariĩ. Na rekei ndĩmwĩre, niĩ na andũ akwa nĩ moĩ ndimainamagĩrĩra, tondũ nyinamagĩrĩra Ngai mũtũra muoyo. Na ndiendaga kwendwo nĩ andũ. Ona harĩ mũthuri ũnjĩrire ũmũthĩ mũno, mũthuri very prominent, handũ tuma. Anjĩra, na ndirĩ ndakuona na mũndũ. Ingĩkuona nguonaga na mũtumia waku, na maingĩ ndakuona na mũtumia waku nguonaga wĩ wiki. Ko ũtarĩ mũrata? Ama nĩ ndĩ mũrata Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na mũthuri tuma nake ũngĩona mũikarĩte na ũyũ mathaa mana matano mwĩ ndũgũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩho we ũrabatara Ngai, niĩ ndĩrabatara Ngai, kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai kĩrabatara Ngai, igũrũ rĩkĩarĩrĩrie wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa othe matũmĩte sadaka ciao, arĩa othe matũmĩte icunjĩ ciao cia ikũmi, arĩa othe matũmĩte thanksgiving, namba-inĩ yakwa, namba-inĩ ya Reverend Lecho, paybill namba-inĩ, nĩ ĩheanagwo hau paybill number, na nĩ wega nĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mahũthagĩra paybill number, nĩ ĩrehagĩrĩtwo Theophilus Church na magagĩkena mũno. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Tuonane rũcinĩ thaa ikũmi tũkinyie thinacara. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Bye bye. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV, nawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ, tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itũ nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah.